Safari ya 11 nĩcirĩkĩtie kũrugũrio kaunti-inĩ ya Nairobi kũng'ethanĩra na wongerereku wa mũrimũ wa kansa ũrĩa ũthiĩte na mbere na gũthĩnia mũingĩ na gũtiga bamĩrĩ nyingĩ na maithori. Hĩndĩ ya mũcemanio wa maabitha ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, thirikari ya kaunti ya Nairobi na anyiti itemi angĩ kĩũmbe maugĩte ithimi ũtungata mũkinyanĩru mũndũ wanyitĩkana na mũrimũ ũcio, ũnyagia wa ndũmĩrĩri cia bata matũũra-inĩ hamwe na makinya mangĩ nĩ marabatara gũtacũkio na ihenya nĩguo gũthara arũaru arĩa marĩ ũgwati-inĩ. The most important aspect is the centering around the patients. They are the ones who have lived experiences. What is it that they would want us to improve on? Is it matters to do with finances? Is it matters to do with access in terms of transportation, in terms of accommodation, in terms of their families and their caregivers? So those are the things that we realized that were some of the limitations, cutting across treatment, diagnostics, and even survivorship. So all our projects, the 11 projects, are touching on each and every aspect in terms of the continuum of cancer care. Maya makinyanirio thutha wa mĩaka ĩrĩ ũnyitanĩri harĩ gwetha njĩra ya kũhũrana na mũrimũ ũyũ Nairobi, honge cia kansa ikinyitanĩra na ataaramu kuma thirikari-inĩ na arwaru kwenjera kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie wongerereku wa mũrimũ ũcio taũni-inĩ. In Nairobi, for instance, we do have two national level facilities, that is Kenyatta National Hospital and Kenyatta University Teaching and Referral Hospitals. Those are the hospitals that have, in terms of public hospitals, those are the hospitals that have comprehensive cancer care. You can walk in, you'll have your diagnostics, you'll have your treatment, and you'll have complete treatment, so to speak, in those facilities. For our county facilities, it's still a work in progress because some of them are already doing diagnostic services, others are able to refer to the bigger facilities. Ona gũkĩrĩ ũguo kũratuĩka kũrĩ na mĩenya ĩrabatara gũthingwo nĩguo kĩhonia kĩoneke, thirikari ya Nairobi ĩkĩũrio kwerekeria kĩgĩna makĩria bara-inĩ ya kũng'ethanĩra na kansa, gwĩkĩrĩra ũthuthuria makĩria, kũgathĩka macini cia kĩrĩu hamwe na maũndũ mangĩ. It's really just enabling us to do our role, to complete our mandate in partnership with the national government. As you've heard Betty say, a lot of the cancer care is given in the national facilities. However, county is now starting to take its place to actually just offload the national facilities from that cancer care. Ũnyitanĩri ũyũ wĩigĩte Nairobi gĩkĩro-inĩ kĩa mĩciĩ 15 thĩinĩ wa thĩ, ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩnyitanĩra na kambuni ya Siscan bara-inĩ ya kansa. All this work is done by the workforce, by the people that are every day with the patients, both from nurses, from pathologists, from surgeons. So they're combining their daily work with this work, thinking of the greatest good for the people. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiĩ Ndung'u wa Mbugua.